Arĩmi hang'o-inĩ ya kũheana macini cia kũhũra maĩ ithambĩria-inĩ cia ngari, o ũndũ ũmwe na kũheana taurũ cia theru kũrĩ airĩtu a cukuru kaunti-inĩ ya Isiolo, mũmbunge wa Isiolo Rehema Jaldesa, hamwe na atongoria angĩ gĩcigo-inĩ gĩkĩ, maugĩte thirikari nĩ ĩrate ikinya nĩ ũndũ wa kũiga ndereti ya BBI mũhari-inĩ wa mbere rĩrĩ a Kenya marakua nĩ ũndũ wa kwaga ũrigitani mũkinyanĩru wa mũrimũ wa COVID-19 mathibitarĩ-inĩ gũkũ bũrũri-inĩ. Mekufa kwa sababu wamekosa oxygen plant, oxygen katika hospitali yetu. Kwa sababu wamekufa wamekosa ICU. Mathiĩte na mbere kuuga atĩ gũtindĩkĩrĩria ndereti ya BBI mũingĩ-inĩ nĩ ta kũhingĩra maitho ikuũ iria cirehetwo nĩ COVID-19 na ruo rũrĩa rũtigĩirwo arĩa marahothania gũtũngania marĩhi ma thibitarĩ ma kũrigita mũrimũ ũyũ. Tu ambaye wamekufa, tunaimba rege juu ya kaburi. Tunaimba rege juu ya watu ambao siku tatu nne hawajaweka chakula kwa mdomo. I can't believe this is the government I supported, ambaye serikali mimi nimechaguliwa kama mjumbe wake. Ili jambo la BBI lisimamishwe wakati huu, tuangazie agenda 4 ya president. COVID-19 imedhuru nchi yetu. Madaktari wanakufa kama vile mheshimiwa amesema. Tumeambiwa hata hakuna NHIF county ambayo itasaidia mwathirika wa corona. Kwani watu wakikufa BBI itaongoza nani? Iko kweli? Nawaambia saa hii wale wako hapa, kwanza waanze BBI washughulikie corona. BBI niyo dereti ili ekoretuo inyitete dhinga katakata inika hato ogori ya matiganete. Na rege ona kurehe hamo itu tushiado, odoria ni mugaru na mawadho maria magathiketuo, niguwa kuhora na nagotaba kwa murimo wa COVID-19. Giri Fotera, Inoro TV, Getuo Karo, Kenyugo Mwaura.